Riuma ihinda rĩa kagũrũ ndeithia, aikari arĩa megũtabanagia mũrũrũngano barabara-inĩ ya Maunaro magethara thutha wa maabitha ũgitĩri gũkinya gĩcigo-inĩ kĩu. Aikari marokire gũtabania mũrũrũngano ũndũ ũrĩa ũrũgamirie mĩhang'o barabara-inĩ ĩno gĩtũmi. It is about some thugs, I want to call them marauding thugs, who are coming to steal animals. And we have identified some of them and we are going for them. Aikari a gicigo kĩa Mwisho wa Lami mwena wa Njoro kaunti ya Naikuru mathiĩte na mbere na gũikara na hahu thikũ ya kerĩ kuma rĩrĩa ngahiha ici iratumũkire. Kurekirwo micemanio na thirikari itu iratwĩra gwĩ thayũ na gũtirĩ thayũ wĩkuo nĩ tondũ kũraire gũgĩtemenganwo gũgĩtahagwo mbũri na ng'ombe. Marĩ igeria-inĩ rĩa gũkinyĩra mahiũ mao, hau nĩho marauga maratũngio nguraro na angĩ ao kũragwo ngucanio-inĩ ĩyo. Aikari marauga matirona toro tondu matiramenya kĩrĩa moimbĩkĩirwo wona nduma yaingĩra. Ũmũthĩ ũtukũ tũraire tũikarĩte nja he mwanake nake ũtemangirwo no ta mũthuri tondu na mũciĩ wake na ng'ombe yatemangwo na yahumbĩrwo na mahuti ma ngano. Na kumana na hahu ĩno, thirikari nĩ ĩrutĩte mukana wa kuuma nja mathaa ma ũtukũ itũũra-inĩ rĩrĩ nĩgetha kũgeria kũnina njokanĩrĩro ĩrĩa kaingĩ ĩtumũkaga mathaa ma ũtukũ. We are only appealing to the residents not to take the law into their own hands. Let them leave that to us. We are going to manage. Kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ mũteti ũretĩkĩrio gũkinya gĩcigo-inĩ gĩkĩ. The politicians have done their bit, they have talked to people, but they have been unable to convince them. So let them leave that to the law enforcement officers. Munini wa komishona wa gicigo gĩkĩ Kennedy Lunalo nĩ aroria mũingĩ wĩtheme na njama cia kwĩrĩhĩria akiuga ũgitĩri nĩ ũkũgacĩrithio. Thirikari ĩtũteithie tondu kuri andu mena gũkũ thĩinĩ na mena ciana o ũrĩa tũthiaga gũkombora manyũmba matũteithie na nĩ kũru biũ. Gũkũ kuma iyo gũtirĩ thigari tũrona, gũtirĩ kĩ tũrona ona kĩ tũtũmĩra thigari. Mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ aikari nĩ mararĩ na mũcemanio wa thayũ mwena wa Tipis kũgeria kũhorohia ngahiha ici. Ngiribotera Njoro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.